Kũratuĩka kũrĩ na kĩhĩngĩca harĩ mũbango wa ũheani wa taurũ cia ũtheru kũrĩ cukuru ũrĩa waiyũkirwo nĩ thirikari kũnyitĩrĩra airĩtu arĩa matarĩ na ũhoti wa kwĩgũrĩra taurũ ici. Anyiti itemi sector-inĩ ya gĩthomo marauga nĩ ũgomeirwo nĩ mathĩna arĩa nĩ hamwe na mũthutũkanio na ungumania harĩ gũtambia ũteithio ũyũ. Tũtigĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩna airĩtu aitũ mekwaga gũthiĩ cukuru nĩ tondũ wa kwaga taurũ cia ũtheru kana sanitary towels. Koguo nĩ wega ingĩcokio thĩinĩ wa ministry agenda no tũmenye iria irĩtigaraga tuona airĩtu taurũ cigana no tũgage tũni tũgakĩgũra nginya tũ boxers twa tũmwana tondũ tũmwana tũngĩ nĩ tũremagwo nginya nĩ gũthiĩ thukuru kwanja arĩa magimaraga matarĩ marakinya kĩrathi gĩa kanana ogo ndari na gathurwa kauga thĩinĩ. Ndeto nĩ ihithũrĩtio nĩ mũmbunge wa kaunti ya Murang'a Sabina Wanjirũ akiuga kuma ũigĩrĩrĩki ũyũ ũtunywo ministry ya ũiganania wa arũme na atumia na kũheo ministry ya gĩthomo ndũkoretwo ũgĩtwarithio wega. Rĩrĩa taurũ cia ũtheru kana sanitary towels ciaheanĩtwo thĩinĩ wa ministry ĩyo nĩ twahotire gũcirehe nginya matũũra-inĩ. Ndathire constituency ciakwa ciothe tũgĩtũngana na arimũ na arutwo na tũkĩmahe taurũ icio na ndeta maitũ wa kaunti ndahotaga kũgĩa na kanyona ga kwarĩria tũirĩtu ona tũmwana matige kuona ũhoro ũcio wa kahinda kamwe ritarĩ ũndũ mũritũ mũno hĩndĩ ĩrĩa mũirĩtu agĩa kahinda kau no hĩndĩ ĩrĩa cicokagio kwĩ ministry na cicokagio kwĩ ministry of education tũtimenyaga ciũkaga rĩ tũtimenyaga iheagwo ma ona cikinyaga cigana. Nĩ ikaya rĩingĩrirwo nĩ arutani cukuru-inĩ wa mũthingi wa college na Ndera Maragwa arĩa marauga ũcokio kũrĩa warĩ tene. Na nĩ ingĩhoya thirikari ĩno itũ ya Uhuru Kenyatta ĩteithĩrĩrie ũrĩa ciana ici cia macukuru-inĩ especially girls magũkinyĩrwo nĩ sanitary towels ici tondũ nĩ twahoyaga mũno mahĩtũkie mswada ũrĩa ũkuga sanitary towels ici ciheanagwo bure. Arutwo 300 nĩ magunĩkĩte na ũteithio wa taurũ ici mwena ũcio thĩna ũrĩa ũtũmaga arutwo amwe maremwo gũkinya kĩrathi. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.